Hello family, good afternoon. Getikia Ngai ni amugite na thayu otoria ni mwene anjigite na thayu na ni muthenya ungi mwega wa kirathimo Ngai etikira gutuhe na nikio twi haha muthenya wa umuthi na getikio nawe Ngai ni akumenyereire na agakuiga na thayu okuria we mwene utindaga otanie okuria ndindaga ngakunyita ogeni muthenya wa umuthi nigetha tutwarane nawe ni tondu ni twagiuka o ringi gwika uria Ngai atwathite twike na tutanaingira gitumine kiria getumatuke umuthi ni kwenda gukuririkania ati turugamirirwo ni mukawa wetagwo Idyllic Hotel ukoragwo haria off Kamiti Road acio nio sponsors aitu muthenya wa umuthi makoragwo haria Kamiti Road wa kinya haria Jacaranda Gardens gate-ini right opposite ni ta mita 200 nikuo ugukora mukawa uyu mwega muno muthaka ungienda gukorwo na igongona riaku kana iruga riaku ungienda mena kundu ungiuka guikara kwina swimming pool ungienda kure family yaku weekend ungienda gukorwo ukiuka kuria irio tu ni kuri na irio thaka irio njega ungienda gukorwo ukirehe andu kambuni yaku marketing building mena kiharo kinene muno kiria mungiuka na muiganire ho mena nyumba cia gukoma na mena conference halls ungienda guka na basi yao ci hauthi na waranirie hamwe nao ona irio ciao litikire thaka muno na ni kundu kwega na nio maturugamirire muthenya wa umuthi ngakuririkania we wi hau mutumia wa ndigwa na able mothers twina dina itu iria twikaga every 3 months na muthenya wa mweri 11 August tugakorwo ni turacenjirie venue itu ni tondu wa maundu mararemire gweterereka due to unavoidable circumstances tugakorwo twi haria Bruce Springs Hotel na ni tugagikorwo twi gutire kindu kingi gicenjetie tiga venue maundu maya mangi mothe no ria marari marihi ni ciringi 2,000 ni undu wa gukita irio ciaku na entertainment na oho dress code ni purple in a touch of white na ni ndetikia tugakorwo tukiri athaka muno no venue tu icenjetie due to unavoidable circumstances of the last minute tondu nirio tukaruguria CBO itu ya restoration of the hurting heart nigetha atumia aya magie na project gwiraga uririkane ministry no yaciarirwo ruo-ini na ni tukwenda kunina ruo rou rwa mutumia wi hau wa ndigwa utangihota gutwara mwana wake thukuru utangihota kugura nguo ciake na ni turenda mutumia ndakahuthirwo uru na ni turenda ndakahuthike na njira iri tagiriire ni turenda matikahenio ringi tuge na project itu ya kwirugamirira nigetha mutumia no agie na handu angiruta mbeca cia cukuru na maundu maria mangi na nikio tugagikorwo hau muthenya wa mweri 11 ngakunyita ogeni no ngikorwo wi hau no sponsor mutumia umwe eri 3 10 you are most welcome na nidiretikia ati Ngai ni egututwara kunene umakindetio na namba cia marihi ni till number itu hauthi ni ukumithoma na ni ukuhota gukiriha na mbeca cia new save na inyue muthiete na mbere na kuriha Ngai amurathime ni nyonete mbeca cia new na save na ntugakorwo na muthenya mwega na tutigitigetie thiku nyingi onini tu nigetha tuhinge na nigetha tukimenye uria gugagikorwo gukihana na nidoka muthenya wa umuthi na rugano ruria twina ruo haha ni rugano ruritu na rwina kieha na rwina maithori no ni gwitikia Ngai ni egutuhe hinya na ni egutuiguira tha nigetha hote kuya rugano ruru rimwe ni turituhagirwo ni maundu muno na nikio rimwe twendaga ona ithue ku encourage ni tondu wa maundu maria tugereire koguo gukunyita ugeni o riu twambiriria video ino kinya hindi ria turimirikiria mwathani aikare hamwe nawe no thikiririe rugano ruru nigetha wewe hau utige kwimena utige kwinyarara utige kuona maundu maku ta maikarire utige kuona ta wiki ni kuri andu angi magireire mathina-ini na ni turetikia ati Ngai ni ekumateithia na ni ekumaruta thiini wa mathina mau koguo karibu sana kinya hindi ria turikirikiria rugano ruru mgeni wetu sasa mzuri sana kohana atia utiri na uru Teresia yes. Kamau niguo witagwo witagwo Teresia Kamau wa muthuri witagwo Kamau no nderiga gukipass okay riu ri guku gwitagwo gwa Kate Jijo yes na guku ni kwega
twi family imwe tuyendanite muno koguo ngwenda rore kamera iria umageithie tu umurie mahana atia na umere ni wagiuka nigetha tucoke tugithie na mbere umere ritwa riaku uciarirwo ku nigetha tukumenye wega tugitanaingira rugano-ini ruru rwaku. Okay, ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani inyue munjie ndoreire. Ni njitagwo Teresia Kamau wa muthuri wiriga gupass wetagwo Alex Kamau na nyumite itura ria kuma Githuthua Ruiru. Ni ndi mbere yanyu ngimugeithia na ngimucokeria ngatho ni tondu ni njui ni muguthikiriria kurigana na rugano rwakwa uria ruhana. Riu mundu gwitwo Teresia ri ni twarangitie nawe no kanjira ni ukwenda guka tuonane nawe na ndagithikiriria rugano rwaku ndirakigwa ni rugano ingienda ucie na andu aria angi nigetha number 1 tuciaga ng'ano citu tigetha ti tondu nigetha twiconorithie kana maundu maria tugereire no ni tondu thiini wa kwaria gwaku ri ni ukuhona we mwene. Number 1 ukoragwo ni ukuhona kuringana na miario uria kwaria uria kwaria. Number 2 ni uguteithia mundu ungi wi hau utangihota kwaria. Number 3 ni uguteithia mundu ungi onake eriririe guka ku encourage mundu ni tondu guku gwitu andu aria mokaga methi muno na mena maithori maticokaga uguo mokire. So ni gwenda uigwa wi free guku na guku tutijanjaga andu ungiigwa rugano rwaku ni rwakinya handu rwa gukira ni kwenda guita maithori you are free to do so nginya uhone tondu ni tukwenda uhone ukiuma haha nake Ngai amukire ugoci wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ni ndona we ni wanjukira na marua haha na tutanaingira thiini wa marua maya tondu ni ndona ni marua maya kwa njohetwo ni cibu wa Ruiru ma gukuhe rutha rwa kuhothithia mbia na no mo maya ni maratutariria gitumi kiria kiratuma uhothithie mbia na ni ndakimona neno niyo evidence yaku tondu andu ni mokaga makauga andu ni kuigirira meigiriire no ni gwitikia ati ni tondu tu ona tondu ngioka na evidence ino no ni wagika wega tondu waguka na nyambe gucokerie ngatho ni tondu mwana uyu uratuma uhothithie mbia ndwamuragire. Ndiamuragire ona gutuika he handu hakinyite Ngai gwathirite ni hinya nginya ngarigwo niki kiratuma ngerere magerio ma riu tiga kumaka ni kuri andu mageragira maundu-ini na magacoka makaumira riu ri ta twire kuria umite Teresia ucoke utwire waciarirwo ku ka wari muhiku kana riu tuhe rugano rwaku turuigwe ureke tu guthikiririe utuhe rugano rwaku kuma haria wambiriirie unini-ini waku haria wemenyeire tucoke tugithie na mbere uguo. Okay, rugano rwakwa ni ruraihu hanini no ni ngukigeria kuruheana. Nie njitagwo Teresia Kamau muthuri ucio wahurukire ndi muiritu munini muno akindiga na ni andigeire twana twiri na ndakiri muhiku no guciarirwo njiarirwo itura-ini ria Ruiru na nie ndiraumire cukuru ndi muiritu munini muno na ngihika na riria ndakihikire ni ndathire kwa mutumia witagwo Annie Njeri mutumia wari mukuru witagwo Annie Njeri ucio ndagweta ona ndukatinde ukigweta maritwa ma andu mutumia ucio reke tuge ni ndendete kuma unini-ini wakwa ni ndendete cucu akuru na cucu ucio niwe watumire na niwe kihumo giakwa gia gutuma ngorwo ngihika kana gukorwo ngitiga githomo giakwa. Gitumi ni tondu nie ona wa mbere ndaumira cukuru ni ndoragia cukuru ndirikia ri tondu cucu ucio ari muhinyiririku na ndari na mundu wa kumuteithia aikaraga ari o wiki na riria ndaumira cukuru ni ndakoraga atigite tubuyu nigetha thie ndimutwarire mai na riria ndaumira cukuru ona nderaga mami witu uria munjiari ndikwamba kuruta wira wothe nyambe thie ngatungate cucu ucio. Riu nie ni ndoyaga tubuyu tuu na ngagitwarira cucu mai ndakora ndathambite tuindo ngoya tuindo ngatiga ndakimuthambiria ngakimurugira no Ngai ni agicokire akimuhurukia na riu thutha wa kumuhurukia ni ngereire maundu maingi tondu nie ni ndacokire riu thutha ucio tugithie tukimenyana uguo na niho ndagiriire muthuri uyu gwitwo Alex Kamau
na niho twacokire tukinyitana na tugituika ni tukuhikania na tukihikania na tukigĩa na ciana 2. Twagĩa na ciana 2 ni twaikarire o ngĩtungataga cũcũ ũcio tũrĩ o kũu na thayũ nake, na Kamau nĩ acokire athiĩte ithũkũma-inĩ rĩake akĩgũthwo nĩ ngari. Nĩ agũthĩirwo harĩa area ya KU, ngwĩciria inyuothe nĩ mũĩ area ya KU University. Ribaro kana ĩyo ĩngĩ? Ti Ribaro, area ĩngĩ ya tene. Nĩho agũthĩirwo o agĩthiĩ ithũkũma-inĩ rĩake. No kũgũthwo gwake nĩ handũ arũgamĩte mũkĩra-inĩ agĩthiĩ gũkĩra ngari, tondũ nĩ ndabuatĩrĩire no ndiakĩhotire gũbuatĩrĩra cira ũcio wake, nĩ wathire ũguo ũkĩhana ta worĩra, tondũ niĩ ndarĩ na mwana wakwa ndatigĩirwo wa mĩeri 7, koguo ndiahotire gũkorwo ngĩkinyĩra cira ũcio mũno, tondũ no ndagĩthiĩ borithi nĩ ndagĩcokire ngĩigua ndereba ũrĩa wamũgũthire amũkorire mũkĩra-inĩ, tondũ nĩ ngari ciendaga kũgũthana, akĩmũkora mũkĩra-inĩ nĩguo athire amũcutĩte, na gũgĩtuĩka nĩwe wakĩrĩ na mahĩtia. Rĩu niĩ nĩ ndateire fahamu na ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka, tondũ ndiarĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko, ngĩtuĩka wa gũchanganyikĩrwo. Na rĩrĩa ndathire na mbere na macakaya, tondũ nĩ athire ũguo ndiamenyeire kana na kũrĩa atwarirwo, niĩ ndate fahamu. Nĩ ndageririe kũmũcaria ihinda inene, na mami witũ ũrĩa mũnjiari. Ũramwetha kũ? Ndamwethaga mocarĩ, no ti niĩ, tondũ rĩu niĩ ndathire ũguo, rĩu rĩrĩa ndetereire acoke athiaga kũgĩra mbeca matengerete ihinda rĩrĩa rĩatengeragwo rĩa Safari Rally, nĩ matengerete, no rĩu agĩraga mũcara wake, no ndagĩkinyire gũthiĩ kuoya mũcara ũcio wake, tondũ atigire anjĩra athiĩ nĩgetha acoke, nĩgetha acoka rĩu acoka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ. Rĩu niĩ njetereire mũndũ wakwa, ngĩmweterera mũthenya ũcio ndacokire, ngĩmweterera mũthenya wa kerĩ ndacokire, nĩguo nderire cũcũ he mũirĩtu wake wakoretwo ma Naikuru agĩũka o kũu itũra-inĩ rĩu rĩa Ruiru, ngĩmwĩra cũcũ niĩ Kamau ti andũ aya mararaga nja, ngĩmwĩra cũcũ Kamau ndanoka ira na ndanoka ira, na rĩu ingĩathia thikũ 2 ndarĩ aroka, rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩa. Mũirĩtu ũcio wake ũrĩa anjokeirie anjĩrire no Kamau ũroria, no Kamau ũroria, Kamau rĩ no korwo nĩ athire nake na ngari yake ya tũhũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrĩte ũndurĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Atĩ nĩ athire na ngari yake? Nĩ athire na ngari yake ya tũhũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wanyitire mũno, na ngĩrigwo nĩ atĩa, na ngĩrigwo karĩ we wamũrĩa kana nĩ atĩa gwathire na mbere. Nĩguo ndathire gwĩ cũcũ ũcio, tondũ nĩ anyendete mũno, nĩ aiguire ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩ nĩ atĩa woiga Njeri witũ, ngĩmwĩra aca niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ cũcũ witũ, niĩ Kamau ndĩramwetereire ira, na ũmũthĩ ndirĩ ndĩramwona, na rĩu ĩno nĩ thikũ ya 3 na Kamau ndamenyerete kũrara nja. Rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũciĩ ndatigĩrwo kana ka mĩeri 7, nako gaka kangĩ kena mĩaka 3, kena mĩaka 2 sorry. Niĩ cũcũ nĩ anjĩrire ũmĩrĩria tu ngĩna okorwo nĩ aragĩthire wĩra no egũka. Cũcũ ndanjokeirie ũru, no mũirĩtu ũyũ wake anjĩrĩirie kũnuma, akĩanjĩrĩria kũnjokeria ũru. Niĩ rĩrĩa njokeirie niĩ nĩ ndarigirwo rĩu ngũmwĩra atĩa. Ndahikĩte hakuhĩ na mũciĩ gwitũ kwa mũciari wakwa ũrĩa ũnjiarĩte. Niĩ nĩ ndagire thayũ, ngĩona ona mami witũ nĩ njagĩrĩire kũmũhe story ĩyo, thiĩ ndĩmwĩre ũrĩa gwathiĩ. Nĩ ndathire nginya mũciĩ gwitũ, ngĩkĩhe mami rũgano, nĩguo anjĩrire Njeri tũkũ Kamau tondũ ndararĩ na kĩbandĩ hihi na ira kũrarĩ na mũcako, ihinda-inĩ rĩu nĩ kwarĩ na mũcako, andũ nĩ manyitagwo mũno. Tũkũ Kamau hihi nĩ kũnyitwo aranyitirwo tondũ ndararĩ na kĩbandĩ. Tũtikũhũthĩrĩria ũndũ ũyũ, nona nĩ thikũ ya 3, tũtikũhũthĩrĩria ũndũ ũyũ, tũgũthiĩ nginya borithi. Niĩ kana gakwa nĩ ndanjirie kũigua gĩthamiri kĩngĩ gĩtarĩ kĩega, nginya kana kau ngĩremwo nĩ gũgakua, nĩguo mami anjĩrire rehe ngũtwarie mwana ũyũ. Nĩ twathire nginya Ruiru police station, na twathiĩ ũmbi-inĩ niĩ ngĩremwo nĩ kwaria, ngĩigua gĩthamiri nĩ kĩnyitire, nĩguo mami witũ oririo mũkũrũ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ waku, akĩmwĩra ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa, nĩguo mũthigari ũmwe akĩndorire
akĩnjĩra rĩu rĩ mũgwĩka ũguo ĩ mũgũthiũrũrũka na hau thutha he obici ĩngĩ hau nĩ mũgũkora mũthigari wĩ hau ngũmũtũma kũrĩ we. Nĩ rĩrĩa twathire tũkĩingĩra obici nĩ ndakorire mũthigari atwetereire hau na tũkĩrwo tũikare thĩ. Gũikara thĩ nĩguo mũthigari anjĩrĩirie kũnihoji akĩnjũria we wĩtagwo atĩa, ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩkĩmwĩra niĩ njĩtagwo Teresia Kamau na tũikaraga gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ruiru. Nĩguo akĩnjĩrire na ũrenda ngũteithie atĩa, ngĩkĩmũhe story ngĩmwĩra mũthuri wakwa nĩ athire oyo na rĩu ĩno nĩ thikũ ya gatatũ na nderĩga gũka. Akĩnjũria atĩ tacokera rĩngĩ rĩtwa rĩu, ngĩmwĩra etagwo Alex Kamau. Alex Kamau na thire ndarenda kũnyumbũrĩra no ndamenyire dalili ũrĩa gũkĩhana tondũ nĩ ndonire amakoro rĩmwe na akĩndigania hau agĩtũtigana mũciari wakwa agĩthiĩ karumu kangĩ karĩ na hau thĩiniĩ. Ngĩona acomoka na kĩratũ ndaharĩrĩirie mũthuri wakwa rũcinĩ na ona ndekĩrĩte ona gĩtianinĩte wiki. Niĩ rĩrĩa ndakĩonire nĩguo ndamenyire ũrĩ ndĩ haha to kĩihũrĩte thakame. Niĩ ngĩaga hinya ona njarĩria ngĩrigwo nĩ atĩa ngũmũcokeria na akĩnjĩra wĩyũmĩrĩrie tu, kĩratũ gĩkĩ ndenda gũkũria kana nĩ ũkĩũĩ. Niĩ ndakĩrora ngĩmwĩra ĩ mũthigari nĩ ndakĩona kĩratũ kĩu nĩ kĩa mũthuri wakwa. Niĩ o rĩmwe nĩ ndaremirwo nginya nĩ kwaria na ngĩũrwo nĩ hinya nĩguo niĩ ona ngĩigua rĩu no ngũire, ngĩigua tarĩ gĩthiũrũra kĩanyita hĩndĩ ĩyo ndĩna kana gaka kanini. Nĩguo mami erirwo nĩ mũthigari ũcio anyite kana kau. Niĩ o rĩmwe ngĩigua nĩ ndaga thayũ ngĩrwo nyambe horere hau. Rĩu ndaiguaga ndĩ kũraihu, ndaiguagĩra ũhoro ndĩ kũraihu ũrĩa arakĩmwĩra no ndakĩnyitaga. Akĩmwĩra rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ waku rĩ tũtikũmwĩra na reke ambe aume hau nja. Ngĩamba ngiumio nja nĩguo ndaiguaga akĩmwĩra mũthuri wake rĩ nĩ agũthirwo nĩ ngari o kuma iyo na tũkĩmũtwara KU. Ndakuire hĩndĩ ĩyo tũkĩmũtwara KU na akĩheo first aid no tũgĩcoka tũkĩmuoya tũkĩmũtwara Kenyatta. No harĩa kwandĩkĩrwo marũa nĩgetha agĩthiĩ operation rĩ nĩguo mũthuri wake agĩtuĩkanire tondũ nĩ agũthĩtwo mũtwe na tombo kauma. Rĩu koguo hatirĩ ũndũ hangĩ agĩthire na mbere. Niĩ nĩ ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka ngoro na ngĩigua narĩa ndaikarĩte rĩu ndageragia gũkĩra nĩgetha ngorie mũthigari nĩ atĩa ndaigua na ngĩigua rĩu hinya nĩ wathira. Nĩ ndacokire ngĩhoya Ngai mũno na akĩhe thayũ na mami nake agĩcoka agĩũka akĩnjiguithia ũhoro ũcio na akĩnjĩra ndĩyũmĩrĩrie tu no nĩ egũthiĩ kũnjĩrĩra. Ngĩmwĩra nĩ ndaigua ũrĩa gwathiĩ njĩra rĩu tondũ ndahanire so confused rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa. Nĩguo twagĩthire akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ gũkũhera ũhoro ũcio mũciĩ. Twagĩkinya tũtiambire kũingĩra gwitũ, twambire o gũthiĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa ahikĩte rĩu direct nĩgetha tũgakĩmenyithia andũ acio ũhoro ũrĩa gwagĩthiĩ. Mami nĩguo agĩthire akĩmera Kamau nĩ arahurũkire na rĩu rĩ kũringana na ũrĩa gũkĩhana rĩ twakĩrwo Kenyatta. Ũrĩa wa mbere ũrĩa wanjĩrire atĩ Kamau nĩ athire na ngari yake ya tũhũ ona ndendire gũthikĩrĩria, aumire na agĩtiga atũikanĩria moko. Twatigirwo na cũcũ witũ ũcio ndatungataga na cũcũ nĩwe wanyitire na akĩnyũmĩrĩria nake akĩnjĩrĩria kũrĩra tũkĩaga thayũ ithuothe. Rĩu nĩguo nake ũcio athiĩ cũcũ akĩnyũmĩrĩria ngĩmũria karĩ atĩa kũrathiĩ na mũtirakĩenda kũnjĩra. Rĩu hau nĩho ndakiumbũrĩirwo ngĩkĩrwo Kamau nĩ athire na nĩ agũthirwo nĩ ngari na akĩrĩkia gũkĩehera. Niĩ ndarĩ na kana kau ũraigua kanini na nĩ kongaga. Niĩ nĩ ndagĩcokire rĩu ngĩũrwo nĩ thayũ rĩu biũ ngĩrigwo nĩ atĩa. No hatikĩrĩ ũndũ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ akĩheire thayũ na nginyagia rĩu ndagĩka ĩno nĩ ngiraga ngeciria ũhoro ũcio tondũ nĩ ndigagwo nĩ atĩa gwathiangire. No Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Niĩ gwakĩrĩkia rĩu nĩ akua na nĩ ndaheo riboti na ngĩkĩrwo nĩ atĩa gwathiĩ. Rĩu thutha ũcio nĩ mathiko na rĩu thutha ũcio nĩ twacokire gũgĩtuĩka rĩu nĩ kũharĩrĩria macakaya na tũkĩanjĩrĩria kũharĩrĩria macakaya. No tũrĩ o haha kũharĩrĩria macakaya o mũtumia o ũrĩa nĩ anjĩrĩirie ningĩ kũnumaga. Ona macakaya mau matiekire we na thayũ tondũ okaga akaharagania arĩa mareka macakaya mau na akamaruma. Mũthuri ũngĩ wa hau itũra nĩwe wokire makiuga rĩu makĩrũgama nani na makiuga kamiti nĩ ĩgwĩkwo na ĩgĩkwo na hinya
na muthuri ucio riu niwe wanyitiriire mena andu angi nio manyitiriire itura-ini na macakaya magikwo na gugituika riu no muhaka athikwo. Riu haria hena kieha biu cucu ni ari na mugunda na mami witu uria wa nyina wa muthuri ndahikite no mugunda uyu watuikite ni kiriri kia iritu aria matari ahiku. So riu muthuri wakwa ni agiriire gukorwo agithikwo kuu tondu mami wao already ni akuite kabere. Riu mwanake niwe watigitwo thiini wa mucii ucio na niwe woete itemi riu ria mami wao, koguo igai ria mami wao niwe wari nario. Koguo nie ni ndagerire kumahoya mathike muthuri wakwa thiini wa mugunda ucio no gugituika gukirehe thina biu, gugituika muthuri wakwa ndeguthikwo kuu, gugirehe githagathago kiari kiuru muno, gugituika no athire guthikwo Lang'ata. Na nie ngikimoria riu ri agithikwo Lang'ata atia, mami witu ndari ho, uria unginyitirira ndakiri ho, muthuri wakwa athie guthikwo Lang'ata atia. Ni marehire githagathago na thiku no cirathie na mocarĩ nakuo mbeca no iretara, tukiona riu hatiri otherwise niguo andu mahoreririe ngoro makinjira Teresia itikira tu muthuri waku agithikwo tondu ani makirehire thina agithikwo kuu tondu ona kuria wangi mena indo magithikitwo kundu kuriku o kundu kuu. Ni ndakigeire na thao na ngikiuga ucio no ko tigwo uma wendi wakwa ni muthuri wakwa ni ndakimuririci na ngoro theru no go tutinona ndagika ya mwico gutwatiganire ni andiga uguo na ndiga na mathina mari maingi muno tondu atigira twana tunini ndire mbere ndire thutha na ndire handu inginyitirira. No Ngai witu ni akinyumiriirie. Muthuri wakwa ni mutwarire nginya Lang'ata na tukimuthika okuo no ndiagicokire kumiciria ati mena imu ya guka kwendia thiini wa mugunda ucio na mena imu ya kunyingata thiini wa mucii ucio. Twarikia guthika muthuri wakwa ni ndagicokire mucii ucio gugitungeta cucu wakwa uria ndakimenyerete na we cucu ndananegena uga mwana cucu ageririe kwaria na akiugaga mugunda uyu ni wakwa na Kamau eguthikwo kuu no uria nake akagiria makauga ihi kundu kuu ni kunene ona mugunda ucio ndungimenyeka akamera ihi ni nie ngumutwara tondu mugunda ni wakwa makauga ihi kundu kuu ni kunene na mugunda ucio ndungioneka. Ni ndagithikire muthuri wakwa Lang'ata na ngikira Ngai akihorerie ngoro nigetha akihe hinya hote gukirera twana tutu ndatigirwo. Ni ndaikarire kuu na ngiendelea gutungata twana twakwa na thutha ucio ni kwaumirire sister riu ya mutumia uyu uranuma tata witu nake magiuka ndi uria makinjandirianire gugituika riu nie ni nguma thiini wa mucii ucio na mucii ucio ngituika riu ni ngwehera ndi uria makirire cucu na cucu ni ageragia muno gukinyita na akiugaga Njeri ndekuma guku ona arakwire akiugaga ndikanarute ciana icio kuu thiini wa giikaro kiu no riu nie ndiri undu ingiahotire gwika tondu mugunda ni wacoka cucu witu akirwara ni akura muno na gikinya miaka 100 ri kindu ni undu wa ukuru akihinyiririka ni murimu akihana tate mbao na muiritu uria wake mukuru agiuka akiumuoya akioya cucu akirwarira kuu gwake na cucu arikia kurwara ni mbacokire makinjetherera kuria ndi makiuga tondu cucu ndaikara na thayo aikaraga akinjitaga ndirenda kuona Njeri ndirenda kuona na riu akagweta twana tuu twakwa ndirenda kumona. Riu riria nie cucu agitumanire nie ni arenda kunyona nie ndiagiire na ngoro ya gwiciria ati maria manjikire na maria mangereirie maritu nie no ngue ngoro njuge ndiguthie. Nie ni ndoire makinya na ngithie kuona cucu na ngithie uria mutumia agithia gutanaha na riria ndakinyire muthenya ucio matiarekire nyone cucu tondu mamuhingirite na kuu thiini ona aturaga akomaga handu thi na ndakinya muthenya ucio niguo anjirire kindu ta thaa 2 cia utuku tondu ndirageria kumwira ngone cucu ndarenda akinjira tathikiriria cugu uria arauga. Nie ni ndaigua cucu akiuga ndwarai gwakwa ruiru nie ngone twana tuu no ni maregire biu. Riu kwaroka gukia niguo acokire akiona anga cucu ningi ni ehirwo muno niguo okire akinjira wa Mwangi njitagwo wa Mwangi uka ugeithie cucu wanyu hatikire na undu tondu nie ndagika ya guthi kuona cucu ni ta gutuika na atuikanaga tondu cucu riria anyonire ndamukorire akometio hau thi cucu riria anyonire
no guoko anengereirie agitua kwaria gitambũrũkia guoko no niĩ ndimenye nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩguo mũirĩtu ũcio okire akĩnyita na akĩnjeheria koguo tũtirĩ ũndũ twakorirwo twaranĩria na cũcũ rĩu ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũgĩthikwo nĩ magĩthire na macakana kũu na rĩakinya rĩa gũthikwo nake handũ mamũrehe rĩu hau nĩho ndamenyeire hena ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ akwĩrĩire mĩena ĩno ya Kiambu kwa mũirĩtu wake handũ ha kũmũcokia kũrĩa mũgũnda-inĩ wake kũrĩa atũraga augaga nĩ egũcoka mamũthikire kũu Ũthoni kũu ahikĩte na ngĩgeria gũthaitha tata ũcio ngĩmwĩra tata ndũkareke cũcũ ũmũthike gũkũ mũtware tu mũgũnda wake tondũ aratũraga augaga acokio gwake Ruiru akĩnjĩra ĩhĩ hatirĩ na thĩna cũcũ nĩ makĩmũthikire o kũu Ũthoni no thutha wa kũmũthika kũu nĩguo rĩu macokire ningĩ magĩũka makĩnyita mũgũnda ũrĩa nginya nyũmba yakwa makĩmomora tũgĩthiĩ na mbere na gũcira gũgĩtuĩka rĩu cira ũcio hatirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere rĩu no ngĩcokire mũciĩ tondũ gwakinyĩrĩire rĩu nginya marenda kũnjũraga mangorage na tũhiũ marenda kũnjũraga na ciana ciakwa na imwana icio ciao imwe cigokaga kũnjĩra imwe kwanja he ũmwe wangiaga mũno ũkage kũnjĩra arenda kũigua ũrĩa Kamau araiguaga niĩ ngĩmwĩra niĩ ngũngĩkinyĩrĩra niĩ nĩ mũkũnjĩka ũrĩa gwĩkanagwo niĩ Ngai ũcio mũtũra muoyo niĩ tũtigũthiĩ na mbere na maũndũ mau mũreciria na niĩ ndirĩ arĩa magarũrũkanaga atĩ ũkaneo arenda kũmena maugaga makome na niĩ marenda kũigua ũrĩa Kamau araiguaga marĩ igana nĩ ta gĩkeno mena kĩo no niĩ nĩ ndaregire maũndũ mau marĩ igana hĩndĩ ĩyo ũmwe nĩwe warĩ mũru mũno no ũcio ũngĩ nake nĩ okaga ũkona nĩ arenda rĩu kwenda kũnyita na hinya no na niĩ ngaregana na maũndũ mau nĩ twagĩthire na mbere ngĩona cira ũyũ is too much na andũ aya nĩ mekũnjũraga gũkũ tondũ maranjĩra ndarega gwĩtĩkĩra no makĩninire nĩ twathire gwa cibũ na tũgĩthitanga cira ũcio rĩu cibũ nĩ ũndũ wa cira ũcio gũthiaga na mbere twauma gwa cibũ gũcira ndacoka gũkũ no marangora cibũ nĩguo etire mami witũ ũrĩa mũmũciari akĩmũria rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ acoka gũkũ gwaku rĩ na tondũ ena ciana na nawe wĩna ihĩĩ rĩ na ihĩĩ nĩguo citendaga kuona airĩtu mahikĩte magĩcoka kwao rĩ mũirĩtu ũma nĩ mũkũmũnyarira njoe hatua nani menye ũrĩa ngwĩka nĩguo mami witũ augire ĩhĩ handũ ha mwana wakwa oragwo reke acoke gwakwa arerere ciana ciake kuo niĩ nĩ ndakĩoire ikinya nĩ ũndũ wa kũnyamaria kũu na ngĩgĩcoka gwitũ nĩkuo ngĩikarĩte na ciana ciakwa nĩ ndĩraikarire ihinda inene mũno na ciana ciakwa na no kuo ndereire no he mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ akuũkĩte na akamenya kũrĩa nĩ kwao nona tũrĩ o neighbor nĩ akuũkĩte kĩmwana kĩu gĩakwa rĩu o ũrĩa kĩrathiĩ gĩkũrĩte nĩ gĩakinyire handũ ona gĩgĩkinya form 2 no kĩanjĩrĩirie thĩna ũcio wa kũrwaraga gĩakinya standard 8 ona gĩekire na mathĩna na niĩ rĩu ndacoka kũrĩa mũciĩ nĩ ndacokire ngĩandĩkwo kambuni yakwa mahũa ngĩruta wĩra na ngĩcoka ngĩrwarĩra kuo spine na ngĩremererwo nĩ wĩra ndatũraga na crutches na kambuni nĩ kũgwa ndagwĩte kũu o kũu wĩra-inĩ na tũgĩcukumana nao na makĩrega nao gũkĩnjoera hatua na nao matiandĩhire na no nĩ magĩthondekithirie ndingĩkĩmauna mũtĩ tondũ nĩ mathondekithirie na ngĩcoka nĩ ndatũra mũno Nazareth ĩno ya Limuru nyambĩtwo na mahiga tondũ ndiahotaga gũthiĩ rĩu gũgĩtuĩka tondũ nĩ heirwo sick off mũno rĩu wĩra no ngĩrũgamirio niĩ ndagĩtigire wĩra wakwa ũguo na ngĩremwo nginya nĩ gũtungatĩra ciana ciakwa rĩu mathĩna mambĩrĩria ningĩ hau mathĩna magĩũka mabuatĩte mwana wakwa nĩ akinya 8 na Ngai agĩkĩmũteithia ona ngĩrĩ wondi andũ a itũra nĩ moire mwana ũcio na makĩmũingĩrithia kũrĩa Ruiru Boys na agĩkinya form 2 gũkinya form 2 nĩguo anjĩrĩirie kũrwaraga andũ makaugaga anga nĩ bangi anga nĩ mĩraa ũrĩa andũ makĩaragia matigũkĩũrio no thutha wa gũgĩthimo gũgĩtuĩka nĩ depression nayo tondũ nĩ gwakinyire akĩhana tarĩ kũgũrũkaga kũrĩa ndahikĩte agathiaga kũhaicĩrĩra kũu igũrũ athiage ũguo athiũrũrũkage kũu rĩu ngarigwo kana nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmũbuataga kana nĩ atĩa rĩu mwana wakwa akinyirie gĩthomo hau na nĩ mwana warĩ mũgĩ mũno agĩkinya gĩthomo hau tondũ ndacokire gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũrwaraga up to day mwana ũcio atũrĩte anyuĩte ndawa na nĩ ndacokire akĩoerwo hatua gũkũ Gathoni wa Mũcoba aroyanaga
nĩ athire ku rehab na makiuma rehab ũkĩandĩkĩrwo ndawa ciĩho ciĩtagwo Diplex 10 nĩcio atũraga anyuaga tondũ ndawa ĩyo angĩaga nacio ahanaga ta hũgũya na hũgũyaga ona kũrĩa kwao athiaga gũtinda agĩthiũrũrũka kũu wakĩendirio nakuo ngakĩũria mwathani rĩu tondũ nĩ kwendirio rĩ na makĩrĩa mbeca rĩ rĩu mwana wakwa ngamwĩka atĩa no tũrĩ onake gũkũ kwa mami witũ ũyũ mũnjiari rĩu kũu nĩkuo aikaraga na nĩkuo rĩu maũndũ mau manyitĩkĩra akoragwo na gĩthomo gĩake rĩu gĩagĩkinyire hau rĩu nĩ ngerete maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ndaikarire ningĩ kũu mũciĩ rĩu ndakiuma kũrĩa ndahikĩte nĩ ndaikarire gũkũ mũciĩ na ngĩrera twana twakwa tũkĩingĩra secondary kau ka mbere gakĩremererwo form 2 ũyũ wa kerĩ nake akĩremererwo form 3 na maũndũ ngĩona rĩu nĩ marahĩngĩca na mami witũ nake nĩ mũkũrũ thaa ici ena mĩaka arorete mĩaka 90 haya ũrĩa ingĩhoya ũteithio rĩu angĩnyitĩrĩra nake ti mũndũ wĩhotete yani reke tuge mũciĩ witũ ti mũciĩ yani ũngĩganwo ũguo nĩ andũ matehotete na ngwĩciria ngiuga ũguo wacamaria wema nĩ mũranierewe ũguo ndĩrauga na niĩ nĩ ndarorire thĩinĩ wa mũciĩ witũ ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa mami witũ nĩ arabatara ici nĩ ciana nĩ cirabatara ngwĩka atĩa nginya gĩa kũrĩa tũtirona mami nĩ arenda ũteithio nĩ tũrenda gĩa kũrĩa nĩ tũrenda atĩa nginya rĩu ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota kuga tondũ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩgĩturwo nĩ ndarora thutha wa kũrora mũciĩ witũ ũrĩa wĩikarĩte niĩ nĩ ndoire jukumu hĩndĩ ĩyo nĩguo Saudia kwarĩ kũru biũ niĩ ngĩoya jukumu rĩa kuga rĩu o ũrĩa niĩ gũkahana nĩ ndatua matua ngue kana hone niĩ ndathi gwetha ũrĩa ingĩhota kũrũgamia thĩinĩ wa mũciĩ witũ nĩgetha nyone mũciĩ witũ ũrĩa ũkũrũgama nĩ ndoire makinya ma gũthiĩ o ũrĩa gũkĩthiaga process na ngĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia gũgĩetha ũboco nĩgetha ngĩone mũciĩ witũ kana nĩ ũgũkĩrũgama na nyone kana ona arĩa tũgĩciaranĩirwo nĩ ngũkĩhota kũrũgama nao na ndũgame na mũciari wakwa na ngĩkĩrũgamaga na ciana ciakwa niĩ nĩ ndathire Saudi Arabia na ngĩthũkũma mĩaka 2 na ngĩcoka ndathũkũma mĩaka 2 ngĩcoka gũkũ no rita rĩa mbere kwarĩ kũru mũno tondũ andũ acio nĩ twagianire nao ndathiĩ rĩa mbere niĩ nĩ ndathire ngĩkora ũrĩa ndeciragia tiguo kũhana tondũ ndakorire atĩ harĩa ũrakoma ũrerwo ndũkahinge nginya mũrango rumu ĩrĩa ũrakoma arabu wakoma ũrakora manyau maroka mĩtwe-inĩ yaku na niĩ nĩ ndetanire ndiakĩũĩ Kĩarabu nao matiũĩ Gĩthweri na matiũĩ Gĩthũngũ rĩu nĩ ndarigagwo ngũmera atĩa niĩ ndĩraikaraga ona kĩrĩro no ũrameta nĩkĩ nĩ ũndũ wa nyau ici ciũkire nyau ici ciũkire ciroka ĩmwe haha ĩrĩa ĩngĩ ĩroka haha ĩrĩa ĩngĩ mĩtwe-inĩ mũtumia waku nĩ anjĩrire atĩ iroka ha ĩroka mĩtwe-inĩ na ĩno ĩngĩ ĩgoka yani ciroka ĩmwe haha na ĩrĩa ĩngĩ harĩa magũrũ-inĩ arabu ciĩna kĩũndũ ciragamba niĩ nĩ ndaiguire guoya mũno na ngĩmera niĩ ndikũhota gũkorwo ngĩikara kũu na ngĩra mũtumia ũcio wa kũu niĩ anjokie bũrũri witũ wa Kenya na no nĩ harĩ thĩna tondũ rĩu ũrageria kũmera atĩ kũmaerethera no makaremwo rĩu ndoyaga karamu ngakĩmandĩkĩra no makĩnjĩra horere maũndũ mau ndigũcoka kuona nĩma ndiacokire kũmona ona nyau iria ndiacokire gũciona akĩnjĩra rĩu tũrĩkomaga nake nĩgetha nyau iria ciehere rĩu tũrĩkomaga nake rumu ĩmwe mũtumia ũcio nĩ twakomire nake ta mĩeri 3 o hwainĩ wakinya tũgakoma nake no ũgĩkinya mweri wa 4 nĩguo nderirwo rĩu rĩ nĩ ũguo nyau icio citigoka na rĩu nyendere na wĩra ena mũthuri mũtumia ũyũ mũtumia wake ho ona ciana ciake makanĩrĩire o hau koguo ciana ciake cirĩ o hau no koguo we wĩna ũrarora mũtumia mũkũrũ kana ndathire kũu kũrora mũcũcũ mũkũrũ no rĩu kũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa cũcũ makũra matikoragwo na bata nao so nĩ maita maingĩ nĩ marĩa rĩu twathiaga thibitarĩ cũcũ nĩ arwarire rĩu tũgathiĩ gũtũraga thibitarĩ no rĩrĩa twacoka rĩu nĩguo wonaga maũndũ mau ũrĩa marahappen rĩu nyau nĩ ciagĩcokire cigĩthira na mũtumia nake agĩthiĩ rĩu rumu yake rĩu ndakomaga rumu yakwa no thĩna ũrĩa warĩ ho nahuo nderagwo ndikahinge mũrango ona ndirica ndikahinge rĩu mũrango waikaraga ũguo rĩu nĩ kwarĩ na mwanake ũrerwo ndũkahinge nĩkĩ nĩguo ndamũragia nĩkĩ ũragio Lish
yani kiu ingi kiaria thaa ici ndungikimenya ndamuragia niki kiratuma ndikahinge murango witagwo babu niki kiratuma munjire ndikae kuhinga murango bakanjira ihi guku gutire mici na gutire maundu maingi no riria ngomete uguo ndiika ni ta ndawa ndaheagwo kana ni atia he mwanake wake umwe waturaga anyariraga na mwanake ucio ngimwira nie ni ngwira nginya mamu wanyu na njire andu anyu no nake ni thigari ciana ciake ciari thigari cia kuu no okaga akanjira wona wamwira nitakushoot akanyonia kamucinga arafu haha ngomete he kamucinga kaigagwo hau ngita mamu wao muthenya umwe niguo mamu wao okire ngimuria niki uyu aigaga mucinga haha anjirite riria ukauga ngagushuti na mucinga uyu niguo mamu wao anjire ati yani mafi mushkila ya majiraga ya mafi mushkila yani dige kumaka na nie ni ndamwirire ngitwa kumbura niguo mwanake ucio anjire muthenya uria ukaumbura nie no gukunina ngakunina riu ni ndari na guoyo ucio atiriri niki araumbura niki gikiura ndakumbura okaga hindi no itahingite murango ri nie ndiuka ni ndawa huhagiriria ngakora ni okire gukoma nanie ni okire gukoma nanie hau so akomaga nawe utekwigua kana ni ukwigua no ukwigua ta wi kundu yani wi kunene ni ukaigua ni ta maundu marakuhuthikira ti ta mama yani ta iroto guo ukaigua no mami wao nao mari o hau no ndathi kuga kanjira wona wauga no gugushoot riu ni gwagithire uguo ngigiginyanaga na mathina makwa maundu ma nduraona ta mena kaundu kena ma ngoma kana ni ndona atari na roho ma ngoma tondu ona mami wao ni tara sense undu tondu murango wakwa wari ta haha na wa mami wao wari haha no ndathi kuga ri mami wao na ndamwira gutiri undu ekaga anake ao moka ri mari ohoro ucio kuno na gutiri undu mareka riu nie ni twagicukumanire nao na gugikinya cucu wakwa ni ahotwo na ni twathie gukoma thibitari riu ku thibitari ni kuathie agikinya handu ari na murimu wa sukari na kuhaicagia thakame ni kuacokire riu akipass arikia kupass ri thina uria wari ho munene arikia kupass nie ni ndagicokire guku muci uyu tondu nona riu ni agikua na ndiri na otherwise riu ni ndokire ngireherwo iratathi ni mwanake ongi murwa nyina akinjira acaine riu ngai wakwa ni andeithitie ngimuria ni maki maratathi ma ndathoma iratathi riu niguo ndonire ushuguri gerobu ushuguri haya yani gerobu ni ngui haya ni nyoka ngimuria ana ishuguri gerobu Kenya mushkila riu ngimwira guku gwitu Kenya yani ukiwe haram ngimwira gwitu Kenya ni haram ona kabangi coke gwitu uguo ni kuga atia tatu taurire yani kuga ushuguri gerobu ushuguri haya ni yani ni wira wa gutungata ngui na nyoka riu ni ndaregire nie gucaina na akigeria kunyitithia muno caine no ngirega ngimwira nie ndikunyita ndikugeria gucaina ni ona kaba munjokie gwitu niguo anjirire nae waga gucaina mieri etigarite to ndatigitie mieri 5 nigenja riu njokio Kenya mieri etigarite ndigakuria ngimwira ona kaba wage kundiha no unjokie gwitu no nie Kenya ni haram ni ona kaba riu tuthie njire president wa gwitu nigetha hote riu gugicoka gwitu Kenya hau niho twang'eng'anire na maundu makwa ma Saudi magituika ni ta mathuka tondu ni acokire agita kuria riu ndenda kuhurwo transfer ndwarwo ni acokire agita mwene kuu niguo okire akinjariria riu kahora ati riu niguthaitha caine tondu ngacoka Kenya ndi mutongu akinjira ngacoka Kenya ndi mutongu na ndina mbia ciakwa njitikire tu gucaina na twathie kuria gwake ri ni ekunyonia uria indo icio citungatagwo tondu ngui yani oko ni ngui he uria yakirwo nyoka he uria yakirwo riu wira wakwa no gucirugira ngacigira ngacoka ngeherera no nde imagine mitugo ire rutagirwo kuu ngui icio ithia gugutumira ciga gutumira ta mundu ni nde imagine nie ngimera koma na atumia niguo ciikaga na ifundithitio ni nde imagine mitugo eyo ngicoka riu akinjira oko ni nyoka nguthie nyoni okarumu kayo iguka indigicerio guo wona yarehe mutwe haha ni ndimike tu uguo ndimihutie turorane na ndikabucie wona twarorana ndimike uguo wona ndamihutia mutwe ni uguo ni twerewana ndiri hindi kanjuria ni nde imagine undu ucio
ni ndaoire mwathani na ngimwira mwathani ni ndukareke thie magerio-ini maya na angikorwo ida riakwa ria gucoka Kenya ni riakinya ni mwathani wakwa reke njoke Kenya. Yani maundu maya tuiguaga ri ni mabiu no rimwe tuigua tari fiction uria iritu a Saudia maugaga matecagwo mekagwo true ni undu wa ma tondu ni ndiria ndonire niguo ndetikirie ona niguo ndamoride urire na ngoro koguo undu uyu ni wa ma ushuguri gerobu ushuguri haya lesha ndamuragia lesha na ushuguri gerobu ushuguri haya na ndathiete nie gushugurikira cucu ndwaragia kiundu kiu gia ku riu akinjira njitikire tu na nie ngacoka Kenya ndi mutongu so utongo ucio ndawetha thiini wakwa nie ngiwaga ngiuga ona kaba njoke Kenya itari orona ndururu na njoke na thayo wakwa. Riu rira ndaregire gucaina ndikiura macokaniriire tondu mwanake uyu uranjainithia wa mutumia uyu already cucu wakwa kuo ni akoretwo anyendia na ndiamenyaga tondu ndaiguire ningi manjiriria gucokaniria na mamu wao ndetagwo Asha kuu. Riu akamuragia niki kiratuma uhure transfer Asha na nie ndi murwaru ni akoretwo nake mamu wao arwarite maguru na nie ndi murwaru handu aikare guku mieri iyo yatigara nigetha ndungate tutiakimenya niki kumbe already ni akoretwo ariho ni anyendetie ani mucii ungi in short ni anyendetie mucii ungi no ithu tutiakimenyaga. Riu rira ndakiregire gucaina anyitithia kiara na hinya ndarega gucaina niguo ire nyamu ya kunjainithia akingutha nayo haha na ngikiuga angikorwo niguo ndanjiriirie gutete riu ngiuga ni mwathani oko guku nikuo nduite utuite ngukwira baba ndugetikire na tondu we nduri wa kuraga mundu wi wa gucokia mundu thayo ona kaba undemere njira. Riu ndikiura gwacokaniriire na gugituika riu ni ngucokio Kenya. Riu twacoka Kenya heindo mamu wao ahete na rucio yani muthenya ungi gugikia niguo ndacokire riu ngigitwarwo airport. Gutwarwo airport indo iria ciothe ndahetwo ndiura ningi meciririe makindunya ciothe ningi igicokio kwao. Ndege ria ningi ndacokire ningi ngi ria ndakirihirwo ya kunginyia Kenya ndianginyirie yathire gutute kundu kungi ni ona itamenyaga ni naku tondu twacuthagiririo uguo tukona kundu kuhunyukite ona ugakoraga andu ni tofauti urakora angi ni haraihu angi ni tugumba uguo andu a mithemba mingi na kuria turakoma ni thi ni ku naku ni ndagereire maundu maingi mwateo kuriu kundu gwitagwo atia kaburi kau ndiui na maratathi mau no ndimone haria mari no menye kaburi kau uria getagwo tondu twaikaraga handu tugikinya handu na ndakorire nginya Kenya ingi muno kuu tugikaraga handu tugacokania ndundu tukahoyaga ithui no ndi ukuria Saudia he angi mangorereire nake muiritu wangorereire ona umuthi ni akoragwo na namba yakwa ya thimu tondu twakinya Kenya nake ni arigirwe guthie ku nake akoretwo ahuritwo akinyo ningi ku airport agitunyo indo ciake ciothe. Riu niguo okire akinjuria we ni Mkenya ngikimwira ni mimi ni Mkenya mwacemania ku kaburi kau riu ku Saudia kumbe nake oka guteo riu turithie nake ndege imwe o iria nguthie kuhaicio noyo twithie nayo. Riu kuria twathire guteo twakomaga thi gutire ati ni mundu rume gutire ni mundu mukuru tutukanitio kuguothe no ni twacokire ni magerio maria twageragira kwari na muiritu wetagwo Miri nake angaikitio ngorofa ya kuma kana akagwa riu ari na kironda kinene. Riu nie ni ndaturaga thiaga ngoria aria tondu ndege riu uria mabangaga tari Nissan uria Nissan si tuingiraga kwi ndege ya Kenya ya kundu na kundu. Riu ni twathiaga kuhoya riu tukamoria andu aya ituri ni ndege mataturihire kana ni atia gwathire. Riu magatwira tugacokanio ta magui na ku tukero inyui cokai na ku ni murirwo ni cokai na ku ni murirwo no already ndakoretwo ndahura thimu na ngauga ni njukite Kenya uria gwakihana kuria nie muciari wakwa ni anjetereire akinjetera ta wiki imwe ndiroka akinjetera ndiroka niguo ndacokire Ngai akihingura njira ni hindi iria president witu Uhuru ahingite ndege gutire ku move gutire yani kuma Kenya na kuria nakuo gutire guka ni ona ndi uria Ngai ahingurire njira tondu ona ndege yo ndi uria yokire tondu ona twokire turi andu atare gucoka guku Kenya. Riu ni ndagereire maundu maingi muno no Ngai ni mwihokeku tondu ni twagikinyire Kenya na iritu aria twakire nao na atumia aria twakire nao
tugiuka na handu ha gukinya Kenya tugicokie ngatho ithu twanjiriirie kurira tukirigwo ni mbere kana ni thutha ni ndahurire my sister thimu na o magita tugituika riu o mundu ete mundu wake nigetha akimugire to ithu tukinyire Kenya twarigwo ni atia twaga thayo wa imagine uturite uthukumite na wacoka kwanyu bururi wanyu nduri kindu nduri mbere kana thutha mbia ithire ku iria ciothe turagwo thukumaga mbia ciakwa nacio he mbeca ndaturaga heagwo no mbeca icio ni ndingiuga mbia ciakwa ni mandunyire ogwe mieri mingi ni ria mandihire no he mbeca 200,000 yani mbeca icio mundu ndonanagia kindu giake uria kihana he skirt ndekirite mbeca ciakwa ngaingiria riu skirt-ini riu ngacihitha hau riu twakinya airport mathandukwo maria mena nguo ri nimo macokire namo nguo ciakwa ndageria kumera nginya no muthi ndamera mandumire shanta ciakwa matiendaga ndamera mandumire riu thutha wa mutheri macokire kunjira njoke wira ona ndamoria manjiraga oko ndirenda indo ciakwa ri njoke wira ngakimera mutikindumire mbeca makanjira njoke wira riu nie ni ndakigereire maundu maingi na ningiraga Ngai ithe witu wa muoyo athie na mbere na kuhe hinya tondu ndiciragia undu ucio ngageria ona ndire ndeitikia nginya no muthi uyu tondu ndakinya Kenya nie maundu maria makiragwo matumia nie ni ta ndakirikitie tondu ni ndaikarite ta mieri hakuhi 7 ndire ndakimona na sorry to say that maundu maya urari uhoro wa muri ni mariku ni kahinda ka mweri ndwakoragwo nako ikaniki kahinda ka mweri ni kakoretwo kahana ta gathira no nyonaga ni kuringana na miaka yakwa tondu ndari na miaka 49 riu koguo ni ndonaga maundu mau ni ta makoretwo magithie mathirite na riria ndagikinyire Kenya ngigia na murimu wa hotire muno tondu ndaikara ngiinainaga ngaigua ndire na thayo ndaya kindu ni gutahika no nie ngikinya handu ngiona tari malaria marakihota nie ni ndaremereirwo nginya guthie kimwana giakwa nikio kianjoire gikinjira mamu ni uguthie thibitari riu guthie thibitari guthimwo ni ndagirira ndagitari uria ndiraigua niguo anjire he uguthie scan ngiandikirwo scan uthi gwikwo scan niguo nderirwo akinjira mama unajua shida yako ni nini ngimuria mimi sijui angalia hapa akinyonia scan akinjira uko na mtoto riu ni kuringana na uria ndebangaga kana uria ndeciragia ndie imaginire tondu nie ndamakire oro rimwe na ngikara hau ngihana ta ndaguthwo ni shuku akinjira ni nini mama mtoto ni baraka riu ucio no agire riu kunjokia raini tondu ni ndamakire oro rimwe ngirigwo riu nie na ni nderie na ciana ciakwa ni igimarire ri riu ngianjiria kwiyuria riu mari guthie atia mwathani na ti undu ona werigirire riu hau niho ndagicokire ningi ngikiuma ngigithie riu ngirigwo mwanake wakwa ri ngumwira ati tondu ni mwanake munene ngumwerethera nderwo atia ni ndagire na stress muno na mwanake akinjira mam umepatikana aje ni malaria ngimwira mimi hata sijui kusoma no naona ni nderwo already haya sijui kusoma lakini wacha niepeleke daktari tugicokeria daktari resort niguo akinjirie ndina nda na gukinjira uguo niguo riu ndakinyitirwo ningi ni depression ngakiriga uri mbere kana ni thutha ngwanjia atia na maundu mau ona ni ndarikitie na ngera Ngai ni ahe hinya ndere twana tutu ndatigirwo ni muthuri wakwa ngirwara ndwari yari nene muno ngirwara no Ngai ni agicokirie akihe thayo na ngicoka ongionana na musamaria mwega akindumira andu akunikansuraga tondu ona ndietikagia ndagithirie uguo mieri yakwa igikinya na ngituika ni ngukitanahirwo na mwana ni ndagitanahirwo na kairitu na kana ga kairitu na mwana ucio kuma riria ndamugeire anjirie kurwara ndiri odi ndageire to muthi ngidischarge utaira tarucio no kuma ngithie kuma niguo mwana wakwa njiriirie kuhiuha ndagitari akinjira ndukuma na mwana uyu ahana uguo nie ndanjiriria kwandimitwo hau up to day nduraga ndengeraga na mwana uyu ni thibitari kuhiuha ni malaria ni githuri kuhingana ona tariu ndagikeno tikego uguo agicoka kana gaka gakwa gatiguaga gatiaragia na gatithiaga riu ni ngoretwo na mathina maingi ndaragia ena miaka igana thaa ici ni hindi akinyia miaka 4 akinyirie miaka 4 July mweri wa 7 mweri 11 niguo ndaragia
ndaragia ndaiguaga na ndathiaga na gĩthũri gĩake nakĩo kĩna thĩna. Rĩu nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa mũno no ngĩmũrora magego make ũrĩa mahana, namo magego make nĩ mathiru, na o ũguo mahana ngĩcoka ngĩrwo ini rĩake narĩo nĩ rĩ-affect-ĩtwo nĩ kũnyua ma-antibiotic mau mũno, koguo ini rĩake bado rĩrĩonaga thĩna. Rĩu ngĩrĩ na thĩna tondũ ndawa iria nyandĩkĩirwo nĩ ndawa cia mĩthemba mĩingĩ. He ndawa nyuaga Ranveron ya thakame kũnyiha, thakame na thakame njiganu. Ũngĩrora maratathi mau ma ndagĩtarĩ nĩ ũkuona karĩa nyandĩkĩirwo. Kiro ndongagĩrĩra, thaa ici ena mĩaka 4 na ena kiro 12, na magũrũ make namo matirĩ hinya, mahĩndĩ mau matirĩ hinya, so nĩ anyuaga ndawa ciĩho ciĩtagwo Zedical, na ngĩkĩrwo ndĩmũheage irio cia kũmwĩkĩra mwĩrĩ wake hinya, no irio icio nacio gũciona ndirĩ ndahota ona kumagara, thiaga gũthũkũma akanyitĩka ningĩ nĩ thibitarĩ, ndathiĩ kwĩnyitĩrĩra handũ ningĩ nĩ anyitĩkire nĩ thibitarĩ. Rĩu ona he handũ hakinyire ndagĩtarĩ akĩnjĩra ni stop maũndũ mothe, okorwo nĩ ngwenda wega ndĩrerere mwana ũyũ wakwa nĩgetha mone ũrĩa megũtwarana nake. Nĩ ndĩmũtwaraga therapy na nĩ thiaga kiriniki ciake, maratathi mau nĩ ũkuona ũcio wĩtagwo rĩu nĩ rĩa ndagĩtarĩ mũnene. Athiage occupation therapy, na diagnosis neurodevelopmental delay, rickets and anemia. Oh God. So rĩu mau nĩmo maratathi make, na rĩu nĩ ngoretwo na thĩna ũcio tondũ ndingĩhota gũgatigĩra mũndũ tondũ nĩ kana karaikara gakĩnyitĩkaga ndagĩka o yothe, koguo ona ndingĩgĩthiĩ wĩra kũnene, no mũhaka ngorwo ndĩnako haha kwa haha. Rĩu nĩ ngoretwo na thĩna tondũ nginya ona irio icio karendekana, ta rĩu nĩ nderirwo ngagethera nginya iria rĩa mbũri nĩgetha mone mahĩndĩ mau kana nĩ mekũgĩa hinya. Mbũri icio kũringana nginya ona kũrĩa njikaraga citionekaga. Rĩu ndonire wega nyendere gũkongithia, so ona thaa ici no ndĩrakongithia, ona kena mĩaka ĩyo ĩna no ndĩrakongithia, tondũ nĩ ũrona nĩ kararemwo nĩ kũrĩa, no rĩu konga karia kau ona ge kanini tondũ rĩrathiĩ rĩkĩnyihaga, tondũ nani he hĩndĩ ndĩrathiĩ ngahinyĩrĩrĩka ngaga ona kĩndũ gĩa gũkĩrĩa nĩgetha konge. Rĩu ũkona iria rĩu nĩ rĩrathiĩ rĩthirĩrĩkĩte, no karonga ona ndagĩka ĩno, no Ngai wa muoyo nĩ njũĩ no egũkĩndeithia nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa, tondũ nginya mahĩndĩ mau namo he magũrũ make mena thĩna. Ũngĩrora maratathi mau he iratathi nyandĩkĩirwo 8,000, nake nĩ arendekana iratũ nĩgetha cihote kũmũrainisha magũrũ mau make mahote gũkorwo me straight, ndagĩtarĩ arore kana nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na gũkinyanga, tondũ ona ndagĩthiaga. Ũngĩmwĩkithia tũ exercise twa kũmũtwara ũguo rĩu nĩmo mau ndĩrathiĩ therapy, na niĩ ndĩrĩ o mũciĩ nĩ ngeragia kũmwĩkithia kaũndũ, no rĩu atua gũkinya magũrũ make makinyaga ũũ. Rĩu ndagĩtarĩ aranjĩra he iratũ cithondekagwo cia tũcuma, rĩu nĩgetha ahote rĩu gũthiĩ akĩrũngagwo, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmũkinyithagia nake tũratũ tũu rĩu tũkote gũkorwo tũkĩmũrũnga. Rĩu nĩ nyandĩkĩirwo nacio 8,000, he cindano nayo athecagwo ĩno ya D3, nayo no ĩrendekana mbeca, nayo ndathecagwo ũguo nĩgetha ya kũmwĩkĩra mahĩndĩ hinya. Sana ta rĩu gũtarĩ riũa, nĩ arabatara riũa mũno, na ta rĩu gũtarĩ riũa nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthecwo cindano ĩyo, na nĩ ngĩte no hinyĩrĩrĩku mũno wa kwaga mbeca. Rĩu nĩkĩo ndĩ haha mbere yanyu ngĩmwĩhoya tu ũteithio ũrĩa mũngĩhota kũndeithia hote kũnyitĩrĩra mwana ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akarũgama kana mwana ũyũ nyone nĩ agĩa na hinya nĩ ahota gwĩtwara, na nĩ ngacokia ngatho, nĩ ngacoka haha harĩ inyuĩ na njokie ngatho na njĩre Ngai wa muoyo amũririkane, tondũ nĩ hakinyire handũ nginya ngarigagwo nĩ atĩa Ngai witũ ndakũhĩtĩirie nakĩ, ngacoka ngaririkana ningĩ Mwathani wa muoyo, kwĩ mũndũ wethaga mwana ũtukũ na mũthenya akaga, ngera Ngai mwana ũyũ ndwamũheire tondũ he hĩndĩ yakinyĩte nginya andũ a itũũra makanjaragĩra, ona ta thaa ici matiendaga nginya kũnyona, matũũraga manjaragĩrĩra athire gwĩciarithia ũkũrũ-inĩ, no rĩu ngacoka ngera Mwathani na githĩ gũtirĩ mũndũ wethaga ũtukũ na mũthenya mwana akaga, he hinya tuhote gũtungata mwana ũyũ, ndũkanareke ngoma akanyingĩra hote atĩ njũrage mwana ũyũ. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩciria kana nĩ ũraigua ta ũngĩmũraga. He hĩndĩ ũrona rĩngĩ okorwo nĩ arata arĩa mwĩnao, mũndũ agoka akanjĩrĩria gũkũĩra ta hĩndĩ ĩyo kahinyĩrĩrĩkĩte ũguo, gatirĩ kiro, nĩ wakĩona kamwĩrĩ gake ũrĩa kahana,
ati mundu oka kuona mwana agakuragia Ngai kae waciarire karunyuko ni gatu gaka tondu gationgagirira kiro riu urakanyita ukarigwo ni atia ni ndaiguire uru na hagakinya nginya he muiritu he andu angi maroka magakwira we na ugutura haha ndukenguonie wira na wira uria ndirerwo ri ni wa guthie kwiyendia riu mutumia umwe akanjiraga we ukanguonie na ndugathinika ati nie ngeendie o rucini ndiriukaga na ngiri yakwa na ni ndirionaga mbia no nie ngira mwathani baba wi muoyo ithe tuwe wandunyire muthuri uria wi wakwa ndukanareke ngaruta mawira mau ma waganu nie ni uri ndumagira samari yaku aria heokeku na aria mekuona mathina maria ndiragerera magoka makarugama na mwana uyu nie ni ndurite uguo ukona mundu ni oka ni aringwo ni tharingi ni kana gaka ukona rei na riu haria ndi ukombori ni ukona ni ndirendwo irio ni ndirendwo mbia cia kurihira mwana uyu cia kumugurira idio icio cia gukiria ni ndirendwo mbia cia kumugurira ndawa ta ici ma nimo maratathi muraigua ngiuga na riu ngakorwo ndino hinyiririku muingi riu ndagika no ri niki wikaga ndagika no ndiri undu njikaga tondu mbere yo ndirendagia githeri na ringi tucimoki ni kuona mwana uyu tondu ndakirirwo no ni ngimwirerera na ndikana muneane handu ati ndererwo ni mundu kwoguo riu ndethire gatururi ngendagia tucimoki na gatheri riu riria ningi anyitika ngicoka kuma wodi ndirathie gukoma no ngirora discharge cicio ni ukuona ndirathingani na mweri mugima thibitari ningi ugicoka ugakora customer iria ningi wanyitite ningi ni ciorire riu ningi ni kwanjia upia okorwo ni gastoko karia urari nako nduri riu kwa ndagika ino ndiri handu ndinyitiriire na ni ngoretwo na thina muingi muno na ngarigwo ni atia ingika na urari atia tondu ri na handu winyitiriire urari atia ura nyumba ni ya gukombora uraikara atia riu ihinda riri ndiri handu ndinyitiriire ni kiria ndiraria ni ta riu we uguo twacemania nawe waheta 200 kana 100 uguo ngathi ngagurira mwana kanyamu okorwo ni hindi ya nyumba ngaria na mwene nyumba okorwo ni ndaremererwo akahitukia mweri ucio ungi akanjetereria ningi ngona na mundu ukundihira no ni hakoretwo na gikundi ndakio kiracokire kiroka kia Windows kiu nakio ni gicokete gikanyitirira muno ya tumia ya ndigwa riu for now nio manyitiriire na ni ndirera Ngai ni guthi na mbere na kunyonekanira tondu hena hope mwana uyu anginywa ndawa ici ri na thie therapy na cindano ici ri ni hari na hope yake ya kurugama kana ya kwaria kana ya kuigua riu mwana uyu ndirerirwo anginywa ndawa ici ri okorwo ni thakame iria yake ri o mweri anyua cuba 2 anginyua angithia anyuite uguo kahora kahora thakame yo ni gucokereria na acoke ari ma greens muno na indo icio riu ndirakirwo cia kumwikira hinya okorwo ni nozedical ingimiona nayo anyua maguru ma ni meguthie mahindi mau makigia hinya nayo D3 ino ri ni tari uguo kwina heho ni kumupush mahindi mau makagia hinya na oguo arathie na uguo ndirenderea na therapy ndagitari nake ni arathie akingenganaga muno one kana ni ekuhota gugithie no riu kuringana okorwo riu ni kwaria na kuigua ni ndirekithirio test iho itagwo Bera nayo test iyo nayo iraruta ndangiigua tondu signo cia matu nacio ni ciathukiire haria kabere haria mbire kuhinyiririka so kwaria kumanaga na kuigua koguo ndangiaria na ndangiigua riu koguo no nginya hatire hope koguo no nginya igue nigetharie riu maratathi mau mothe ndikiri namo na test icio ciothe ndikiri nacio cia kuga uguo nacio icio riu ni test nyingi muno thiete ngimwikithagia nginya mbica cia githuri githuri nakio mbaru imwe cia mwena umwe ni nyitanu so ungikarugia uguo mbaru icio ni cigwika ati ni cikurehe thina riu uria twana tuthakaga uguo ni ugakorwo wi hau na wa muiga he twana turia tungi ugakorwo wi hau gatigathie kamuthinikanie ningi kangaukane ningi wikore hare step 1 riu ni test nyingi ngereire no Ngai witu ari ogitine na njui ni egwika maundu mega na ndikio ndi mbere yanyu ngimwihoya uria mungihota mundeithiririe tu na kiria mundu ekuruta Ngai witu ni njui ni ekumucokeria kindu na kingi muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio
koguo mundirikane tu na murugame na mwana ũyũ ndamuhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Wasamaria wema namuomba tu nisaidieni niweze kusimama na huyu mtoto. Mwiroreri witũ nĩ harĩa tũtangĩhota gũkuonia kana tũtangĩhota kuoya mwana ũyũ. Kana gaka ke haha na maũndũ mamwe nĩ marĩ ruo, ũkaigua ruo ũkarigwo nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga, nĩkĩo gĩtũmire mũtumia ũyũ oke na maratathi maya, na ndanoka wiki nĩ watwĩra nĩ harĩ na gĩkundi kĩa Widows gĩgũteithagia, na nĩ njũĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩgũteithia, na nĩ tũkũmũrehe haha nĩgetha atwĩre nake agũteithagia atĩa na akũmenyete atĩa, nĩgetha tũmenye nĩ atĩa ũngĩ kana tũngĩingĩrĩra ha. No nĩ wega nĩ tondũ ndwetĩkĩrire kũraga mwana ũrĩa, nĩ wega nĩ tondũ no ũmũnyitĩrĩire ona kũrĩ na mathĩna. Koguo producer witũ o ndagĩka nini tũcokererie nĩgetha tũcoke tũmenye maũndũ mau maikarĩte atĩa. Mwĩroreri witũ maũndũ mamwe nĩ maritũhaga mũno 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 mũno, na nĩkĩo rĩmwe nĩ twendaga mũndũ ũngĩtwĩra kana ndeto icio twakĩheo ciothe no ikorwo ci ciama, ona gũtuĩka tũkĩrĩ na maratathi haha. Na Teresia Kamau nĩ atwĩra atĩ nĩ kũrĩ gĩkundi kĩmũteithagia, na ũmũthĩ nĩ egũkĩte kana atua gũka nĩ okire na mũtumia, na ngahapen gũkorwo nĩ njũĩ mũtumia ũyũ na njĩra nene, nĩ njũĩ arutaga wĩra community, agateithia the less fortunate, andũ arĩa disadvantaged, agateithia andũ arĩa mena mathĩna matiganĩte. Koguo no agĩkorwo hihi nĩ egũtwĩra ũrĩa amenyire Teresia na ũrĩa agĩkoretwo agĩkĩmũteithia, kana mũrigo ũcio tũngĩkĩmũtigĩra wĩ sawa agĩthiĩ na mbere na gũteithia Teresia, na nĩ mũtumia wa Ngai, na nĩwe vice chair lady wa gĩkundi gitũ kĩa Restoration of the Hurting Heart, nĩwe vice chair. Reke njuge ũguo, nĩ vice chair wa gĩkundi gitũ kĩa Restoration of the Hurting Heart. Koguo nĩ mũtumia ndĩramenya na nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ anyitĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ona gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tuona maũndũ nĩ maritũhire mũno nĩ tũmũikagĩria tũkamwĩra mami witũ, tũtimũtengũraga, niĩ ndimũtengũraga, ndĩmwĩtaga mami witũ. Ngamwĩra mami maũndũ maya nĩ maritũhire, oya wambe ũhoere ũcoke rĩu ũgĩkanjokeria niĩ tondũ ndiĩhota mahoya mau rĩ, niĩ mahoya makwa nĩ makuhĩ, rĩu oya wambe ũmenye mũndũ ũcio akĩhana atĩa. Koguo nĩ ngwenda tũigue rũgano rũrũ na njĩra ĩngĩ, ona njĩra nguhĩ tu, nĩgetha tũmenye amenyire Teresia atĩa na tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka na Teresia thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mami? Yes. Nĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ woka? Wangora o kũrĩa? Ndagũkora gũkũ. Ndagũkora gũkũ o harĩa ũrĩ. Warĩa ndĩ? No ndikĩrĩ mwana mũremi. Nĩ ndona nĩ ngwendete. Thengi mami witũ, na nĩ ngwendete. Na ngwĩraga ndigagũtengũra. Nĩguo. Ona okorwo nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku, ngwĩraga ndigagũtengũra wĩ mami witũ, na nĩ tũkwendete na nĩ ũraruta wĩra mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa Teresia aranjarĩirie na twaranĩria nawe ũranjĩra nĩwe Teresia, na tũreciria ũke nĩgetha ũtwere makĩria Teresia ũyũ nũ, ũmũĩ atĩa, tondũ nĩ ngũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wa gũteithia atumia ndigwa, tondũ ona gwitũ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno, wanjĩrĩirie na niĩ mwene, nĩ ũtũhoeire ũgatũkinyũkithia ikinya rĩa Ngai, na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩ harĩ handũ tũngĩũrĩra. Kwaritũha mũno nĩ harĩ handũ tũhũraga thimũ, mami nĩ kũritũhire, nawe wĩra ũrĩa ũketwo nĩ Ngai ũgakĩruta. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona, na no nyende hihi ũrore kamera ĩno, gũkũ nĩ gwa Kate Jijo, na ndũrĩ woka tũcemanagia nawe kũrĩa ndina-inĩ, na ũgagĩtũrora wega na ũgagĩtũhoera. Ũndũ ũcio nĩ tũkwendete and feel appreciated. We appreciate you in all ways. Na Ngai nĩ egũgũthiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgwĩka wega. Na rĩu tondũ wĩ ndungata ya Ngai, haha nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, ũtwĩre marĩtwa maku nĩ marĩkũ, kũrĩa ũngĩoneka, na ũĩ Teresia atĩa, kana ũtũbabanuĩre wega, kana tũngĩtua gũteithia Teresia mũthenya wa ũmũthĩ, kana no tũkorwo twĩna thĩna, tondũ marũa ta maya ona mũndũ nĩ athiaga akandĩkĩrwo na mena mũhũri,
ukaruta mbia ukandikirwo nigetha uke wire andu no ni ndirona maya ti makwandikirwo uguo tondu ni ndirakiona nginya mwana uria turakiaria ndeto ciake ngwenda utuhe maritwa maku ucoke utwire Teresia nu na wamumenyire atia na haria akinyite muthenya wa umuthi. Good. Eroreri ake Jijo ndamugeithia mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop Esther Wangui Charles. Na nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩaheire mũrigo wa atumia ndigwa na nĩ ngoragwo na gĩkundi gĩa atumia ndigwa gĩtagwo Gifted Widows Self Help Group, na nĩ tũtungataga nao na nĩ tũteithanagia mĩrigo ũhoro wa kũhoyanĩra ti mbeca ndĩ na ti ũndũ mũnene mũno ngoragwo naguo, no nĩ nyendete kũmĩrĩria ngoro iria thuthĩku nigetha ikagĩa na hope kana kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere, tondu atumia ndigwa nĩ makoragwo na moritũ maingĩ mũno. No cio nĩguo mũrigo ũrĩa Ngai aheire na nĩ ngenaga tondu nĩ andeithagia kũũruta. Na mũtumia ũyũ ũraria mũthenya wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Teresia Njeri ndamũmenyire ndoka itũra rĩa Ruiru na arĩ mũirĩtu mũnini na ngĩcoka ngĩehera harĩa makoragwo kana mũciĩ wao rĩ ngĩthama tondu no ũkombori ngĩthiĩ handũ hangĩ, na ndĩracokire kũmuona ngĩigua ndeto ciake ikĩario cia gũciara mwana kũrĩa aciarĩire kũrĩa Mũrĩmo kana agĩrĩire nda Mũrĩmo, na oka nĩ gwakĩgĩire gĩcambio kĩnene mũno maũndũ maingĩ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũirĩtu wa ndigwa nĩ ndendire kũmũthingata nigetha amenye ũrĩa hana. Na nĩ ndaririe kinya na andũ a community arĩa mateithanagia nigetha makĩmũteithagie tondu mwana ũyũ ndoimaga thibitarĩ, aikaraga thikũ 2 agacoka thibitarĩ. Ũguo nyina ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, ndarĩ wĩra angĩhota kũruta mũgacĩru, toguo mũraigua akiuga. Na ta ithuĩ tũrĩ atumia ndigwa nĩ tuonaga nĩ wega kũmũnyitĩrĩra, tũgakĩmũhe tũthendi athiĩ akarĩhe nyũmba nigetha atige kũnegenerwo kana atige kuonekana tarĩ mũrigo, tondu kũrĩa kwao nĩonirwo tarĩ mũrigo na kwĩna ihĩĩ. Ũguo ihĩĩ rĩngĩ nĩ cinogaga nĩ airĩtu na agĩkĩona athiĩ handũ akombore nĩguo agĩe na thayũ. Na rĩrĩa akomborire nyũmba, ena nyũmba ya mabati nĩyo tũmũrĩhagĩra hĩndĩ ĩrĩa twahota, ti hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa twahotithio nĩ Ngai, tondu nĩ mũrona ta rĩu atumia ndigwa magũkorete marĩ othe, ndũngĩmenya ũgũteithia ũrĩkũ na nĩ ũrĩkũ ũgũtiga. Na niĩ ndirĩ wĩra wakwa nĩ kũhoya. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ mũtheru mũno. Ndamenyana na Kate Jijo onake ndĩmũkuithĩtie mĩrigo rĩu nĩ njũĩ hakuhĩ kũnoga. Ndikũnoga tondu ndĩmũkuithĩtie o ndona mũrigo ngamũrehera. Rĩu nĩ ndĩrakena tondu nake ndarĩ anoga na ndarĩ arega kũndutĩra kũnjĩkĩra ũrĩa ndamũria. Nĩ mwana mwega, nĩ ahete gĩtĩo na ndanjĩtaga rĩtwa. Nĩ ngenaga nĩ gĩtĩo kĩu, ona nĩ aheithagia gĩtĩo kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ njũĩ ta rĩu akũrinũ nĩ maroria kaya akũrinũ matuĩkire mabishop. Gwa Isiraeli ithuĩ nĩ twaringire rũĩ rũrĩa rwagwĩtwo atumia tũgĩtuĩka ndungata cia Ngai. Na nĩ ndĩkĩo aingĩ nĩ moĩ ordination yakwa ti kwĩyugithia, tondu nĩ ndakĩrĩ na ordination mũciĩ. Ũguo ti andũ, na mũciĩ wakwa nĩ Ruiru kũu mũirĩtu ũyũ aikaraga. Ũguo araria nĩ ũhoro wa ma, na ingĩhoya atĩrĩrĩ endi a Ngai, ingĩmũhoya atĩrĩrĩ ma, mũirĩtu ũyũ ndarĩ ha gũikara. Na nĩ njũĩ Kenyans nĩ mwendete gũteithia. Kenyans mũrĩ andũ ega mũno. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ handũ he kaburoti angĩigua no arutĩre Ngai, ma no arutĩre mũirĩtu ũyũ one ha gũikara, tondu ndarĩ mbia cia gũkombora na ndarĩ mbia cia kũrĩha, na rĩu kũu nĩ kũikaraga kũu gwa gũkombora. Ũrĩa rĩteithĩka arĩhe nyũmba rĩ nĩ Ngai ũmenyaga. Mwathani arogocwo. Wa kerĩ, kwĩna mahũthĩro ma mwana ũyũ rĩu aciarirwo. Mwana ũyũ nĩ arabatara ndawa, nĩ arabatara cindano, nĩ arabatara therapy. Maũndũ maya mothe nĩ mbeca plus irio. Nĩ mũramaka mwana ũyũ ena mĩaka ĩna no ongithagio nigetha atĩ onerwo mahĩndĩ make magĩe na hinya, tondu nyina nĩ agire indo iria angĩmũhe. Mũtumia ũyũ aragia niĩ ngarĩra, ndirĩ ndatiga kũrĩra kinya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njiguaga enamo.
no ndihoe no ndimuhoe muno andu aitu Kenyans muri andu ega muri andu eruteri muri andu endi Ngai rekei tukue murigo uyu Ngai atuteithie nigetha Kenyans ona bururi witu wonagwo ni Ngai wi bururi mwega wa guteithania bururi utare wa kunyuguta andu bururi muiguaniritha nigetha mwana uyu ri ona nyina ri angikorwo ni mwana uyu ni egwikwo therapy agire ri nyina ige kabanda handu angionaga gia kuria niguo ingimwihoya ahoi Ngai na ni mukurathimo muno ni Ngai mwiritu ndwaranite nake ringi ni arararira ringi ni araremwo kinya ni guka kuga to ni igire muno na ni aramenya ona ni ti ati ni ndutaga wira ni wira wakwa ni guthaitha nderirwo ndutage wira wa Ngai na ndiriaga kwa Ngai ahoi Ngai na kuu ni kuo ndiaga na ndari anyima mwathani uguo ukai tunyitanire tuteithio mwe witu na Ngai matu-ini ni ariguaga agikena ni bururi wa Kenya ni undu wa guteithania ni njui ni mwendete Kate Njijo na ni njui mwihe mwana uyu wakwa ni muguteithia kairitu gaka mwathani amurathime muno ni nyonete mugiteithania God bless you so much amen amen thengiu muno mami witu tondu tukwendaga o clarification ni undu wa mundu wiharia ni tondu naguo wakiingihire ugakorwo no kuri andu marakenda gukihuthira platform cia andu uria gutagiriire no ni ndakena tondu Teresia Kamau ena nginya uira uria okite naguo na family ino ni family njega ya Kate Njijo na ni andu Ngai ahuthirite na njira nene magatuika family njega magaturora na magacoka magaki to support na njira nene muno gwenda Teresia riu nguhe kanya gaka wirorere kamera iria na undu wa ndagika imwe tu ni tondu ni ndirona mwana uria aragiika uikarite ari na ndari na mundu wa kumurora na tutikwenda gwe ni undu wa mahindi macio uria mahana gwenda kwa ndagika imwe tu urore andu aya maririe na njira ria kuhota na njira ria ungihota kumera maririe na mwiroreri witu nyambe gukirarifaire kaundu kamwe mutumia uyu ndathire Saudia kuruta wira nigetha aciare ni kuripo aripirwo nigetha agie mwana ucio tondu na miaka yake arakiuga yakirio mithiangu na kana kau ungikono nawe ni ukuigua kieha no haria tutangitikirio ni mitaratara ya YouTube turehe mwana ucio haha no ni ndiretikia ati Ngai ni egutuma mwana uyu akorwe mwega ni arabatara karatu gakuruga maguru make ni arabatara cindano ya mahindi make nigetha makorwo mena hinya ni arabatara irio ni arabatara therapy ni arabatara dawa icio cia kuongerera thakame na maundu maya mothe ni ithuĩ makoraga na tuigitwo muwe muthenya wa umuthi ti undu waku we mwene ni tondu wa mundu ucio ungi ndirenda Teresia wariria andu aya na ndagika imwe tu then tucoke tutirihe thank you andu a Ngai ni ndoka ringi kumwihoya o ta uguo ngugite o hau kabere ni ndoka mbere yanyu kumwihoya wa Samaria wema wangu musimame kabisa kabisa na mimi murugame tu na mwana uyu ona tini muno ni mwana uyu nigetha ona ndona mwana uyu arahuka na ni ngugia na gikero na ni hote kuarahuka na hote gukorwo ngikira kaundu kugo ni ndamwihoya o mundu andeithie tu na kirie nakio tutikuga niki kana ki o kiria mundu enakio andeithie tu na nigetha hote na ni kurugama na mwana uyu na ndikwaria muno tondu ni ngwaritie hau kabere na mundu ngikorwo na uhoti ucio wa kundeithia namba yakwa ya thimu ni 0718 042 802 cokera ringi 0718 042 802 koguo ni ndamwihoya tu mundeithie na dada yetu ndi ndakena muno ni guka kuonana nawe ni njui he Ngai hari ona itemi Ngai nake gutema iguru riaku ndu wa guka no kanikaribisha ni kuingi muno thiite ona ndonerwo haria ngonagwo ni undu uria ngoretwo na mathina kona ninge ni okire no riu riria njukire guku ona ni gukena okenire na wanyita na thayo na
ndaigua nani ona maithori maria ngukite namo ndaigua ni ndakinya mucii koguo nae Ngai witu akurathime na uthie na mbere na kuruta wira ucio wa Ngai na mamu witu nake otaguo Ngai wa muoyo amurathime ni undu wa kunyitirira oni njui ya Kenya itu ni mekunyitana nawe na ni njui matiri hindi meguguconorithia koguo ni ndamwihoya tu Ngai twamurathime amen thengio muno mwiroreri wa Kitiji Official tugaga ithuĩ twĩ family na hindi ciothe ria ndanamukaira mwana korwo muri uteithio thito tohota tu kuigira mutumia uyu kabanda tu angihota guteng'agirira nyeni nyeni icio mwana uyu ni ekuhota kuria ni ekuhota gucaria mbeca cia kuriha nyumba ni ekuhota gucaria mbeca cia kugura ndawa no tumuhe maguru ma guthie andu ha kumuhe irio cia o muthenya ri ithe to tuhote kumuhe maguru ma guthie ni ndiretekia tondu twanoka haha tukona magegania ma Ngai ona uyu Ngai ni ekumuteithia na ni ekumuonera kihoto giake toria anonera atumia andigwa kungikorwo wi hau na no wende hihi gutuika uteithio hariwe no witikire tukwaraniria nake namba yake ya thimu wi hau na no witikire na kwaraniria nanie ungienda authentication o yothe no witikire kwaraniria nanie na nigetha ndeto icio tugiciclarify Ngai witu amurathime na mwike wega ni tondu wa gukorwo mwi part of this great family na ndamwirire victory yakwa ya Kitiji Official ni victory yanyu this family na ni ndiretekia ati ni turathie kunene ngatho cia mwanya ni gwitikira guikarania na ithuĩ kuma hindi twambiriirie ya video ino nginya riu twakinya kumitiriha ngucokerie ngatho ni guikarania hamwe na ithuĩ na nguririkanie uhoro wa ndina itu ya muthenya wa mweri 11 mweri wa August na no venue tu iracenjirie ni undu wa unavoidable circumstances cia ndagika ya mwisho turacenjia venue itu turamiruta kuria Marburg Hotel turamirehe Blue Springs Hotel na ni ndiretekia ati Ngai ni egutwika wega na kuku nikuo tugagiuka muthenya ucio gutire kindu kingi gicenjetie marihi no ciringi 2,000 tu na thutha ucio ri dress code to murakiririkana ni undu wa gukibiririnda na ni undu wa gukiina ithu ni twendete karwimbo ni kwaga rimwe kagaga na ni gukenera Ngai ati atumia acio ni maumaga muthenya ucio magakorwo me very smart magoka mundu akaiga kieha giake thi akariganirwo nikio mundu akariganirwo ni mathina make agoka na agetikira gukorwo ati muthenya ucio ni gukorwo wi mwega ona uyu ni ndiretekia ati ni ugakorwo wi mwega na ni ndiretekia ati Ngai ni agaturathima ihinda riu ria kinya ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ we utasubscribe witikire gu subscribe YouTube channel itu na thutha ucio tugikorwo turi family imwe eyi twakurathime na gwike wega ungienda kwaraniria hamwe nanie ndugetikire gukua tiga guthira there is still a shoulder to cry on kiande giki giakwa ni kinene muno gia kuririra na ndugetikire maithori maku makurage na ndugetikire gukwira hau ukatwaranirie nawe tondu kwaraniria ni kwendana ona ungigwa ndukwenda guka mitambo-ini na ni uraigwa ni ukinyite muico hurira thimu I will always avail myself because of this ministry na ni ndetikia ati Ngai ni eguturathima mwathani akuririkane na akuige wega o nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe na family yaku na mawira maku no toguo mwana korwo mwi support thiini wa ministry ino yakwa Ngai arogutumira uteithio na atume ona andu magu support hindi ria uramenya na aria utaramenya na kuhingurira mirango toria Ngai witu akoretwo akini surprise na inyui twandikire hau tuhurire thimu o nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi shalom shalom.